Haleluya! Ithaa rĩrĩa ũgwetereire mũno makĩria nĩ rĩkinyĩte. Mwathani na Roho Mũtheru, ũka ũtũtongorie ndereti-inĩ ĩno ya ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkiuga ũrĩa kwagĩrĩire. Amen. Mawoni matiganĩte no mathiĩte na mbere gũkorwo makĩyumĩria kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu, Gathoni wa Mũcomba, rĩa kwenda athuri kuma rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ kũhikia makĩria ma atumia ũmwe arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra rũrĩrĩ kũhuka. Amwe a arĩa twaranĩirie nao makĩregana na rĩendekithia rĩrĩ, nao angĩ makanyita mbaru rĩtana rĩa Gathoni, makiuga gũkĩire gũtukire, rũrĩrĩ no gũkundera rũrakundera. Okorwo wĩna ũhoti wa kũgĩa bamĩrĩ igĩrĩ, ithatũ, thiĩ na mbere nĩgetha tũkĩihũrĩrie ithenya rĩrĩ, tondũ nĩ mĩario ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ na gũcũngĩrĩria ndereti hiũ gatagatĩ ka mũingĩ, amwe makĩnyita mbaru mĩario ĩno, nao arĩa angĩ makĩregana kaimana na ndeto ĩno. Hatirĩ mahĩtia ona marĩkũ mũthuri kũhikia atumia ona 100, tondũ nĩ aramahota. No akorwo ndaramahota, ndagĩrĩirwo nĩ kũhikia, nĩ kũringana na ũrĩa we ahana. Kaba andeheire hau menye atĩ ena atumia angĩ atatũ hau kana tũrĩ atano, gũkĩra athi na kũu ndũĩ tũrĩ o hau ũguo. Na nĩ wega nĩ ũkũmenya we ithuĩ tũrĩ atano ũguo ĩ. Mũndũ nĩ wega aikaraga na aikara na mũtumia ũmwe na mũkehokanaga, mũkaragia, mũkaiguithania, tondũ ona rĩrĩa mwĩhokanĩte na mũtumia na mũgaikara thĩ mũkaria rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwĩrirĩria mũtumia ũngĩ, ũkamuonia wendo nake agakuonia wendo. Ndereti ĩno ndĩnambĩrĩria ira, na ona ndĩroneka ta ĩgũthira ica ikuhĩ. Amwe a arĩa twaranĩirie nao makiuga ũyũ nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũbatiĩ gũthingatwo. Ithuĩ tũĩ atĩ Gĩkũyũ, nyũmba ya mũmbi, mũthuri nĩ agĩaga na atumia onana, no nĩ agĩaga thingira wake wa nĩ agĩa na thingira wake, na thingira ũcio wake rĩ, nĩ ahotaga kuona atĩ mũtumia ũrĩa wamũihũragĩra nĩ ũrĩkũ. Ti kuga atĩ atumia acio matingĩhota kwendana. We mũthuri nĩ ũhotaga kũnyita atumia aku, ũmahe ũige mũtumia haha na ũyũ ũngĩ mũige haha na ũyũ ũngĩ mũige haha. O mũthenya wa mũciĩ, mũtumia nĩ aheanaga, nĩ ataragĩrwo mũthenya wake. Charles Macharia kuma Murang'a arĩ na atumia atatũ arĩa makoretwo magĩikarania na kũnyitanĩra, mũhiano mwega arĩ hĩndĩ ya ũthoni wa ũmwe wao mwaka wa 2015. Wananiheshimu, wananiheshimu na wanasikia vile nasema. Hakuna anasema mbele yangu. Hakuna haja ya kuleta shida kwa sababu hata sasa hivi, hata vile ako nyumbani kwake saa hii, bwanake ana mwingine nje ameweka kando, lakini sisi tumeletwa hapa pamoja na tunajuana. And in fact we love each other. We are friends, good friends. Mũikarĩri gĩtĩ wa mũtaratara wa nyumba kumi, Joseph Kaguthi, nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩrĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũgitĩra rũrĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũhuka. Rũrĩrĩ rũu rũreka atĩa? Nĩ kũhuka rũrahuka, no rũkinye handũ rũrĩrĩ rũrũ rũhuke ta ndũrĩrĩ ingĩ tũĩ, na ikinye handũ kũhuka mũtingĩhota gũkũrũgamia. Na rĩu nĩ ũrona tũkĩaria twĩna ruo mũno mũno, no tũkinye handũ tũremwo nĩ kũrũgamia. Ona kũhana oro ũguo, aingĩ a atongoria a ndini nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩrĩ, makiuga nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wa Mũkristiano. Rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mbara na njũkanĩrĩro cia kĩmĩciĩ iria icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ. Kĩũndũire, mũthuri wahikĩtie atumia aingĩ oĩkaine gũkorwo arĩ mũthuri mũtongu, mũgarũ na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa andũ aingĩ matangĩiyũkia rĩtana rĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, aingĩ magĩtĩkia atĩ nĩ mũgiro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Kwani iko nini? Mũthuri ũcio wa Mũrang'a wĩna atumia acio makenete ũguo, erwo nĩ tũkũmwenda gũkũ, okay, aikare haha twĩre ũrĩa maikaranagia na makenete. Marauga they love each other kabisa. Na rĩu nĩ ndereti mwaki mwaki ĩrĩa twĩharĩrĩirie kuma mũthenya wa ira, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Grace Destiny na Bishop Godfrey Mĩgua. Kwani iko nini? Ũhoro wa rũciũ? Nĩ mwega mũno. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ, ndĩ kuona thayũ. Nĩkũgeithia na guoko ti kwega. Ũrangeithia na kũu nĩkĩ? Tondũ ndirĩ na gĩkeno na nini. Nĩ ngũrakarĩtie rĩu, twĩke atĩa? Hatirĩ. Ndũkĩgeithanie kamera namba 1. Nĩ kwega mũno, mwĩroreri. Twĩ hamwe mũno. Ndirĩ na mĩario mĩingĩ ũmũthĩ. Ndũrĩ na mĩario mĩingĩ noguo ũikarĩte? Kwa ihinda rĩrĩ ya ngeithi ndirĩ na mĩingĩ. Bishofu akoragwo e mũhoreru, reke atũgeithie. Bishofu, Ĩĩ. rũcinĩ nĩ rwega. Nĩ kwega mũno. Na ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ ndakena nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Twakĩkũnyita ũgeni mũno. Rĩu rĩ, tũkwambĩrĩria kũ? O harĩa ũkwenda. Wambui, nĩ wona atumia acio? Nĩ ndamona. Weciria atĩa? Amũthuri ũyũ Wamona? wa Mũrang'a. Maratheka makona ũrĩa gĩturi. Nĩkĩ gĩkeno kĩu kiumanĩte nakũ? To gũikara maikarĩte makagĩa na kũiganĩra Kũigua ũndũ-inĩ wega. ũcio me thĩinĩ waguo. Ĩĩ. Mĩario yake ya mũtongoria wa Gathoni wa Mũcomba, mũtumia wa Kiambu, mũtongoria rĩ, ũramĩnyitire na njĩra ĩrĩkũ? Mĩario ya women rep wa Kiambu Gathoni wa Mũcomba nĩ mĩario tũtingĩmĩhũra tondũ nĩ mũtongoria wa andũ, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũtongoria rĩ, nĩ arĩ mawoni make, na gũtongoria andũ tikuo gũtongoria kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa watuĩka president, nĩ tuonaga watuĩka mũtongoria ũtongoragia andũ metagwo nginya arĩa mangĩbinga rĩngĩ ona wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkagia, okorwo nĩ ithĩramu nĩ mũtongoria wao, okorwo wĩ mũtongoria ũtongoragia nginya andũ arĩa maugaga atĩ tũtiũĩ nĩ kũrĩ Ngai, na gũtirĩ ndũngĩmoraga na ndũngĩmeka ũndũ. Na nĩ tuonete nginya acio maugaga gũtirĩ Ngai nĩ mahetwo nginya marũa na magĩcoka magĩtunywo. Ũguo rĩ, watuĩka mũtongoria rĩ, ũtongoragia Andũ othe. nginya andũ othe. So mũtongoria angĩkorwo nĩ mũtongoria ũratongoria andũ rĩ, na ti kanitha-inĩ arĩ rĩ, ena right ya kuga ũndũ ũrĩa arona nĩguo wagĩrĩire eta mũtongoria. Nao arĩa marerwo rĩ, nao tondũ nĩ andũ mena sound mind, mena ũndũ wa kuona ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtagĩrĩire. Ũguo mũtongoria no auge ũndũ na akocowo, na no auge ũndũ na wĩtĩkanĩrio naguo. Ũguo ti maũndũ mothe maragio nĩ atongoria, ona angĩ ona kũrĩ maũndũ matwaragwo mbunge na makagũithio. Ũkanyita mbaru kana ũkaregana? Eta mũtongoria no ndĩmũunge mũkono arĩtie ta mũtongoria, no ningĩ mĩario yake no njage kũmĩunga mũkono ĩingĩrĩtio kanitha-inĩ. Ĩingĩrĩtio No kanitha-inĩ. arĩ mũtongoria wa andũ, eta mũthamaki, eta mũtongoria wa rũrĩrĩ, araria kĩhoto tondũ harĩ harĩa arorete rũrĩrĩ harĩa rũrorete, no gĩkanitha-inĩ mĩario ĩyo Ndĩagĩrĩire. no yage kũingĩra. Koguo Bibilia, tondũ Bibilia nĩyo constitution ya kanitha, nĩ ĩreganĩte na ũhoro ũcio? Bibilia, wa mbere, ũhoro ũcio wa kũgĩa na atumia aingĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ marageria kũmbĩci mũno na Bibilia. Ũndũ kwandĩkwo Bibilia-inĩ, ta rĩu Bibilia nĩ yandĩkĩte nginya ũhoro wa kũragana ũrĩa andũ manoragwo, genocide iria nene mũno cianeka thĩinĩ wa Bible bũrũri wa Isiraeli, no Bibilia no ĩcokete ĩgakocoa njũragano. Ngai nĩwe ũraganaga mũno, no nĩ atũkanĩtie tũtikoragane. So Bibilia kũ record atĩ Suleiman, for example, andũ andũ harĩa marebaki naho rĩ, nĩ ha Suleiman arĩ na atumia aingĩ mũno. Suleiman arĩ na atumia 700, ĩĩ, na concubines 300. Andũ makageria kũ base, no ũngĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ wega tũrore kĩrĩkanĩro kĩandĩkagwo maũndũ nĩgetha rĩrĩ tũgethima. Bibilia nĩ ya kwĩrora, nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora. Ũguo rĩ, tũbatiĩ kũrora mũndũ ũcio warĩkĩrĩirie na atumia acio rĩ, arĩkĩrĩirie atĩa? Tarĩu rũgano rwa Suleiman, tondũ nĩruo andũ marebaki naruo rĩ, arĩ na atumia acio othe, no ũngĩrĩkĩrĩria nĩ moranirwo na Ngai thikũ-inĩ ciake cia mũico, tondũ atumia acio mamũhoithirie mũhianano, ũguo makĩmweheria he Ngai. No ũngĩrora ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa polygamous, tondũ ũkĩrĩ ho thĩinĩ wa Bible harĩa yambĩrĩirie na wendi wa Ngai ũrĩa Ngai ombĩte mũndũ, amũmbĩte mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe. Ũcio nĩ wendi wa Ngai. No Ngai rĩ, nĩ atũheire will, mũndũ ena right ya gwĩka ũrĩa ekwenda, no cira wa Ngai ũrĩ oho. Niĩ ndĩ pastor, ũrĩa ũngĩ e mũkanitha kana e mũkristiano kana e traditionist kana e wa ndũrĩrĩ kana e mũrũrĩrĩ, ena right ya gwĩka ũrĩa ekwenda. Tũtanakinya he cira rĩ, Wambui, reke tũthiĩ kwĩ Wambui. Wambui, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Niĩ kaba mũngĩheire gĩtĩ handũ harĩkũ. Harĩa Nĩ ũikare. ndanjirie Harĩa. kũigua guoya. Mũtige gũikara gũkuhanĩrĩria. Tondũ mũtungatĩri namenya nĩ maguta na twĩragwo maguta matihutagio. Rĩu we Na rĩ, niĩ ngũkĩte rĩu ndĩ hakuhĩ kwanjia kuga ugĩre woheri honoke. Rĩu kũhana atĩa? No tũtanathiĩ mũno gũtirĩ na Nĩ ũru. ũraiguire Gathoni wa Mũcomba? Nĩ ndĩraiguire. Na ũhoro ũcio ndawĩiguire Warĩ iro. ha? Ndarĩ nyũmba. Actually ndawonire Facebook. Ĩ ngĩenda kũmenya makĩria, ngĩenjenjera tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩngenagia, nĩ nyendete maũndũ ma mũthemba ũcio. Tondũ nĩ ndamenyaga ũndũ wa mbere mahiga marĩa egũikio ũyũ bũrũri wa Kenya. Nĩ athira. Na ngĩenda kũmenya andũ marũgamĩte mwena ũrĩkũ, na ngĩthoma comment nyingĩ mũno, na ngĩona andũ aingĩ mũno nĩ maragũrũka, atumia nĩ mararũga na igũrũ, athuri makenete gũkena. Ngĩmenya haha nĩho tũraingĩrĩra, tondũ ma no nginya tũmĩarie. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, athuri arĩa aingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ rĩ, mena atumia atandatũ, anana. Ũmwe nĩwe tũĩ, nĩwe ũthiaga magongona, nĩwe ũinũkagwo gwake mũthenya mĩthenya ĩrĩa mĩingĩ, tondũ ti thikũ ciothe. Ona gũkũ ũngĩ no kũinũkagwo, no thikũ iria nini ici nyingaingĩ nĩkuo kũinũkagwo officially. Gũkũ ũngĩ kũinũkagwo kwĩhithĩtwo. He mũini mũini akiuga gũkungagwo ũtukũ na kabuti na gakũbia gũkĩinũkwo kwa mũtumia ũyũ ũngĩ. No ũma nĩ atĩ 90% ya arĩa me kanitha-inĩ na arĩa matathiaga gĩkũyũ-inĩ, ndiraria ũhoro wa njaruo, mena atumia kuma atandatũ, mũgwanja, arĩa tũtoĩ. Angĩkĩgĩa na erĩ tũkũmenya rĩ, ti kaba? Thank you. Rĩu ũyũ ũrauga atĩa? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Gathoni araugire ũrĩa kũrĩ, tondũ maheni marĩa tũhenanagia na haha thutha, tũkoragwo na kanyamũ getagwo iceberg gacomokete igũrũ, no kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩrikĩte na gũkũ maĩ-inĩ. Twendaga kuona maũndũ face value, no twenjenjera tũtiendaga ma, tondũ ma nĩ ĩturaga mũno. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo Gathoni araugire nĩguo kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩ, Wangeci, thaa ici mũndũ ũtendaga mũhiki ndarĩ, mũndũ ũtarĩ na bata wa kũiga mũndũ handũ ndarĩ na ndaigĩte. No ũgathoni araugire ndũgũtũma athiĩ akaige, tondũ ti watho ũramũgirĩtie kũiga, nĩ matua ma ngoro yake. Nĩ tũranyitana? Aya marerirwo ũguo rĩ, wa mbere ti watho ũrandĩkirwo, gũtirĩ no nĩ watho nĩ kũraga ũragaga. Ũguo akorwo mũndũ araregete kũhikania tondũ wa watho rĩ, tafadhali mũndũrũme gĩra atano, tondũ nĩ wakĩiguire mũtongoria nĩ araugire na gũtirĩ gwakorwo gũtarĩ na gũtirĩ gwakorwo kũgirĩtio Rĩu mũndũ we, kũhikania. Atumia, kũrĩ atumia mararũga marauga matikwenda, kaba kũhithĩrwo. Nĩguo marauga rĩu gũkũringana na ona thaa ici ũguo mahithĩirwo ti kwenda mendete. Reke ngwĩre, Wangeci, maica-inĩ maya tũikaraga na kaba kũrora ũndũ na reality. Maita maingĩ ndũcemanagia na kĩrĩa wendaga. We mũtumia ũrauga ndũkwenda tondũ kaba kũhithĩrwo rĩ, kũhithĩrwo kũu nĩkuo ũrenda? Twarie ma, no ngorenda kũhithĩrwo. Ũma nĩ atĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩenda wĩ mũtumia, ũngĩenda gũkorwo wĩ wika na mũndũrũme waku. Koguo tiga gũtwĩra kaba kũhithĩrwo, tondũ na kũhithĩrwo kũu ndũkwenda. Ũma nĩ atĩ mũthuri weciria kũhikania no ekũhikania. We ũrĩa ũgwĩka nĩ marathio nĩ ũgwetha ndawa ya mbĩa wanjie kũnyua. Rekei ndĩmwĩre atumia, ĩtĩkĩra kũiganĩria ngoro yaku kũringana na ũrĩa gwathiĩ na ũrĩa gwaikara. Kwani iko nini, mũtungatĩri? Ũguo nĩguo gũthiĩ kũrathiĩ kanitha-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Rĩu tũkiume thĩinĩ wa Bibilia, tũke reality ya maũndũ. We baba wanyu arĩ wa atumia igana? Baba no atumia erĩ arĩa tũĩ. Arĩa mũĩ? Ĩĩ. Baba witũ nĩ wa atumia atano arĩa tũĩ. Rĩu rĩ, aya megwĩkwo atĩa, tondũ ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere? Okay, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ topic ndaihu mũno, na nĩ topic ĩhutĩtie thĩ yothe, na tũtige kwaria ũhoro wa gĩkũyũ tu, na tũtingĩehera Bibilia-inĩ, tondũ foundation ya kĩndũ gĩothe, onokorwo nĩ kĩhiko kĩu, angĩkorwo gĩtikũbaũndwo nĩ kiugo kĩa Ngai, gĩgũkorwo kĩrĩ ona thĩna. Either kana ũkũhikia 10, either kana ũkũhikia tano, ona ũrĩa ũkũhikia 20, tondũ ndaigua ta kũratwarwo motion ĩyo mbunge ya ona spouses. Rĩu ona tiga atimia, nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo nginya wĩna arata arĩa Nĩ watho. ũkwenda. No uma nĩ atĩ gĩkeno, gũtirĩ hĩndĩ gĩkeno ũngĩheo nĩ gũkorwo na atimia aingĩ. Na korwo gĩkeno nĩ kĩheanagwo nĩ gũkorwo na atimia aingĩ, Suleimani ndakwĩra ndangĩarĩkĩrĩirie kũranwo na Ngai. Ũguo ndakwĩra andũ arĩa mare back na kiu kĩa Ngai, ndakwĩra nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora. Nĩma in reality kwĩna problem, kwĩna thĩna, no gũtirĩ tũrĩthondeka thĩna na thĩna ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ two wrongs cingĩ make light. Tũtingiuga atĩ tondũ for example baba arĩ na atumia atatũ kana baba wanyu arĩ na atumia atano, tũringithanie ihinda rĩrĩ. Ta rĩu rĩ, nĩ ndorete ngona atĩrĩrĩ, tũkĩrwo ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ta rĩu wa baba mahikagia atumia acio rĩ, population ya Kenya yarĩ 8 million. 8 ndagĩka ĩno rĩ, Central Province ĩika ĩ nuthu ya hĩndĩ ĩyo. Ya hĩndĩ ĩyo, tondũ twĩ 4 point, na hĩndĩ ĩyo twarĩ Kenya ng'ima twĩ 8 million. Ũguo tukĩrwo atĩ andũ nĩ anini rĩ, nginya thĩinĩ wa Central kũrĩa kũngĩ tũrerwo atĩ nĩgetha andũ mahikanie, tondũ point ndaigua ĩratuĩka atĩ andũ mahikie atumia aingĩ nĩgetha maciare ciana nyingĩ. No ũma nĩ atĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũtumia no ũkorwo wĩ nake na mũiguithanie na mũciare ciana. Ĩrĩa reke tũrie atĩrĩrĩ, aya menao na nĩ maciarĩte nja ciana nja meke atĩa? Ciana rĩ, kĩhiko rĩ, mũndũ no aciare mwana, mũndũ no akorwo na mwana, mwana ena kĩhiko gĩtiroragwo na ciana, tondũ ona rĩrĩa andũ maranyitithanio twaingĩra kanitha-inĩ, gũtiroragwo atĩ ũyũ ekũgĩa ciana cigana, tondũ ona no age. Mũtumia no akorwo ena thĩna wa nda, wa kuoha nda, mũthuri no akorwo ena thĩna wa gũciara. Ũguo hĩndĩ andũ marahikana rĩ, gũtirĩ andũ akoragwo agĩtarwo ciana. Ciana nĩ gũka ciũkaga thutha-inĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na mwana wothe rĩ angĩgĩona kũu nja rĩ kwĩna watho wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri, o mũndũ wothe angĩkorwo nĩ agĩte mwana na mũthuri fulani, ena kwĩna watho wa kũgitĩra mwana ũcio, tiga rĩu wa kũgitĩra kĩhiko. Mwana e wika nĩ mũgitĩre nĩ watho, ena right ya gũthoma, ena right ya kũrĩa, aciari acio othe mena right ya kũrora mwana ũrĩkũ. Ũguo tũtikaingĩrie atĩ mwana nĩ agĩtwo na nja tũmũrehe tũmũgucie. Rĩu rĩ koguo kaba mũthuri ũcio arerage mwana ahithĩte mũtumia wake, ti kũhitha, tondũ rĩrĩ nĩwanyita ta rĩu kũrĩ mũtumia nginya ugaga niĩ ona ndingĩenda kũhika kũringana na wendi wake, no nĩ agĩte mwana. Kũrĩ mũndũ ugaga thĩinĩ wa Bible nĩ ĩtĩkĩrĩtie rĩrĩ mũndũ gũikara ũguo e single, Bible gũtirĩ andũ ĩgirĩtie, Bible nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ no kwarĩ na mwana agĩcoka mũthuri wake agĩkua, nĩ mwĩtĩkĩrĩtie gũikara ũguo. No for example rĩ, mwana ũcio ena right either mũciari wake nĩ akuĩte kana ndakuĩte, angĩkorwo hena indo ciarĩ na mũciari ũcio warĩkia gũkua, watho ndũroraga kĩhiko mwana na mutumia, watho ũroraga mwana mwanya na watho ũkarora mutumia mwanya, atĩ ona kwa andũ acio mende gũtigana, mwana ũrĩa ena right ya kũrĩa na gũthoma na kũnyua. Ũguo reke tũtige kũingĩria rĩrĩ atĩ mahĩtia tũthondekerere atĩ nĩgetha. No rĩu nĩho ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, na nĩ ũkũnjokeria twamba twathiĩ kwĩ Wambui. Mũthuri ũyũ wĩna mwana na nĩoraga agacema agathiĩ kwĩ mũtumia ũcio akĩonaga mwana, agĩrĩire kwĩra mũtumia wake kana agĩrĩirwo gũtũra ehithĩte? Rights cia mwana ciĩho, no nĩ agĩthire na akĩona mwana na akĩgĩa mwana na nja nena mũtumia wake wĩ nyũmba, atũre ehithĩte athiaga kwĩ mwana ũcio kana ere mũtumia ũyũ ndũkambe gũcokia. Wambui, reke twambe tuoe thimũ. Hello. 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 Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ Njeri. Kahũa kũhana atĩa Njeri? Nĩ kwega mũno, nĩ mũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Hello. Ndĩrakũigua, aria na ageni aitũ ũmũthĩ, ũkwenda kuga atĩa? O niĩ hakwa ngugaga atĩ niĩ ndirasupport mũjadara ũcio tondũ wa rĩrĩ wa arũme kũhikia atumia aingĩ. Tondũ arũme arĩa namba nene yao thikũ ici mekuo rĩ, ona wenyewe mũtumia ũrĩa ũmwe menake matirahota kũmũhe irio, matirahota kũthomithia ciana iria cienyewe menacio. Ũrakora namba nene ya atumia thikũ ici nĩo makoragwo magĩthomithia ciana. Nĩguo mũtumia rĩrĩa aya kana rĩngĩ rĩrĩa mahikanirie na mũthuri ũcio, mũthuri arĩ rĩngĩ ta wĩra kana hĩndĩ ĩyo nĩahotaga kũruta wĩra, agacoka maica na mũtũrĩre wake ũkanjĩrĩria gũcoka na thĩ. Koguo mũtumia ũrĩa mũkũrũ ndagũtigaka tondũ mũtũrĩre wa mũtumia wa mũthuri nĩwacoka na thĩ. Agacoka mũthuri ahikia mũtumia ũngĩ, rĩrĩa mũtumia ũyũ akona mũthuri ũyũ nĩwe ũramũhe irio rĩ, mũtumia akora atigĩre mũtumia ũyũ mũkũrũ ciana. Ũguo niĩ hakwa ndirasupport ũndũ ũcio. Thengiũ mũno Njeri. Karibu. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Mwana witũ. Mũnyĩrĩ wa waya. Ĩ niĩ ũcio. Ũhoro waku mwana witũ? Gũkũ gũtirĩ na ũru mwana wa Thĩka. Ndĩrauga ũmũthĩ nĩ kũnina ũhinga, we ũrenda atĩa? Amba ũgeithĩrie Pastor Godfrey Mĩgwi. Nageithĩka. Na mũtumia ũcio nyendete mũno. Nĩ ageithĩka. Ĩĩ, rĩu niĩ rĩ. Wangeci nĩ mwaka nĩ kũrehe debate ĩyo. Nĩguo. Tũkaiga atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti rĩ, na angĩkorwo nĩ ũkũhota rĩ, nĩguo, hena bata. Ĩĩ. No ti ũthiĩ atĩ ũgatuĩke ũgwĩka ũndũ we ũtekũhota. Nĩguo. Gũtirĩ ũndũ mũũru ta ũguo Wangeci witũ. Nĩguo. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũhinga nĩ ũthire. Nĩguo. Okorwo mũndũ ena kamũndũ kangĩ na hau rĩ, nĩ akarutũrũre. Kabisa. Ĩĩ, nĩ akaige ũtheri-inĩ. Kwani iko nini? Na wĩre Pastor Godfrey Mĩgwi atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩake haha Thĩka kĩ nĩ egũkĩgĩra gĩa ũcũrũ kĩu kĩa Mũnyĩrĩ gĩkoragwo gĩ gĩa ũcũrũ okorwo ndacenjetie. Reke tuoe ĩngĩ. Hello. We. We. Wangeci witũ. Ĩũ. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Atĩ ũrenda atĩa? Nĩ ũhoro wa manake ũyũ agagĩtwo Sami wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Kabisa. Wa mbere wa mbere ũngeithĩrie Pastor Godfrey sana sana. Aithĩka mũno. Mena ngaro ĩyo ũrĩa hau nĩtũkenagia mũno. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti wa Jesu. Haha ũguo nĩho harerwo. Ta rĩu niĩ ngĩigua statement ya mũndũ ũcio ũguo ararutire statement. Araugire mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti. Nĩguo. Ũguo Wangeci niĩ ndingĩkwĩra ũgũre ngari na ndũrĩ na ũhoti wa kũgũra ngari. Angĩkorwo wĩna ũhoti tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ũguo nĩ mũndũ ta rĩu mũtumia ũcio maitũ witũ wa kaunti ya Kiambu. Kiambu nĩ mũndũ ũrona na maitho ma ngoro no ndarona na maitho ma mwĩrĩ, akona rũrĩrĩ Wangeci harĩa tũkinyĩte rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathira biũ. Nĩguo. Nake Pastor Godfrey Mĩguĩ arĩ harĩ ũguo kanitha nĩ agĩrĩire onake onithio nĩ Ngai one rũrĩrĩ nĩ gũthira rũrathira. Na Mũgĩkũyũ augaga rũũru rũtarĩ njaũ nĩ Kũhuka hukaga. Ũguo ageka mathabu make wega akona athuri nĩ macoke kĩrĩa barakirio. Nĩguo. Erĩ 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 erĩ. Nĩguo thĩna ũyũ ũguo ũthire tondũ matwathiĩ ũguo nĩ gũthira tũgũthira biũ na njĩra pasta nĩ mahunjie kĩhunjie nĩma nĩma tondũ wona wona thĩ ya atĩ nĩ mwaru mũno ũguo rĩrĩ nĩ tũhingie atumia aingĩ ta rĩu niĩ wakwa narĩ mĩtambo-inĩ na nĩndĩmwĩrire ndagĩa ũhoti atumia aingĩ o mũtumia mũgwanja mũgwanja nĩtũkwaranĩria inyuĩ. Oi mwathani, reke tũkorwo tũgĩcokereria. Wambui, atĩ nayo Biblia ĩkaregana na ũhoro ũcio ũrauga. Reke tuge Biblia nĩ thomete hanini na niĩ nĩ ndaũraga nĩ nyendaga kwĩra mwathani andaũrĩre Biblia kũringana na grace tondũ maita marĩa maingĩ ũrĩa ndorete ngona mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩ ona Jesu rĩrĩa arũgamire thinagogi augire roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩnjitĩrĩirie maguta mũtwe na akiuga ũmũthĩ kiugo kĩu nĩ kĩahinga tondũ nĩkĩo kĩamũkoniĩ. Nĩguo. Nĩguo. Kĩo gĩakoniĩ kĩ? Jesu. Niĩ ndarora wega Biblia ndathoma rĩ nĩ nyendete gũthoma itekwĩihũrĩria noguo pastor arauga nĩ ũhoro wa ma. Solomon ona tiga kũranwo na Ngai agĩire stress tondũ akĩandĩka ibuku rĩa Kohelethu augaga maũndũ mothe nĩ tũhũ tondũ anogete akagucio mwena akagucio mwena ũyũ ciana ingĩ ona nĩ njũĩ ndaciũĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ haha nĩ ha ũgĩ wona he ndũhiũ ti ũrũge na ndarama ĩtarĩ nginya ngũthe tondũ Gathoni nĩ araugire mũhecimiwa wa Mũcomba tondũ ũguo andũ othe marauga atĩrĩrĩ araugire mũndũ ũrĩa wĩna ũho kĩũria gĩakwa nĩ kĩhoti ũcio nĩ ũrĩkũ. Ndũĩ mbeca ti kuga nĩ cio ũhoti ngoro yaku ihana atĩa no ũhote gũikania na atumia erĩ tondũ na nĩkĩo njugire ndauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtarĩ aragĩa ndekũgĩa tondũ Gathoni nĩ araugire na mũndũ wothe wĩ nake kana Gathoni arũgamire auga gũtikagĩe angĩathiĩ na mbere kũgĩa tondũ andũ mekaga ũrĩa ngoro ciao ciendete. Niĩ ndarora Biblia na ndiũĩ kana nĩ ndaũkagwo wega mũtungatĩri nĩ egũtwĩra rĩ niĩ kĩrĩkanĩro njiguire nĩ wakĩandĩkĩte atĩrĩrĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha atuĩke wa mũtumia ũmwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũrori wa maũndũ ma kanitha atuĩke wa mũtumia ũmwe. Ĩ nake ũrĩa ũtaroraga maũndũ ma kanitha hau nĩ egũtũcokeria. Hau niĩ nĩho ngwamĩte. Mũrori wa maũndũ ma kanitha agĩe na mũtumia ũmwe. Paulo nĩ andĩkĩire Timotheo na akĩandĩkĩra Titus akĩmera ũhoro wa athuri a kanitha na hau ataragĩria ũhoro wa mũndũ wothe ũgũkorwo arĩ overseer. Ũguo nĩ aramenya angĩkorwo nĩ arera nĩ aramenya atĩrĩrĩ kanitha-inĩ no kũrĩkorwo tondũ thĩ ĩno ũguo ndakwĩra ona kanitha-inĩ ũguo the reality is kwĩna thĩna no thĩna ũyũ tũtiũthondeka na kwĩra andũ mahikie atumia aingĩ nĩgetha thĩna ũthire no tuongerere thĩna igũrũ ya thĩna ũrĩa ũngĩ. Paulo akĩra Timotheo rĩ aramwĩra tondũ nĩ aramenya atĩ kwĩna athuri mena atumia a kanitha kwĩna athuri mena atumia aingĩ thĩinĩ wa kanitha no akamera mwatua gũthura mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ overseer wanyu rĩ gũtigakorwo kwĩna mũthuri nĩkĩ tondũ nĩ aramenya kũrĩ andũ metĩkirie mena atumia erĩ kana atatũ kana ana na ndũ matirĩtwo atĩ ũmate kana ũmaingate angĩkorwo nĩ wamahikĩtie no gĩtũmi kĩa bishop kana mũndũ ũcio ũretwo overseer athuthurio akorwo wa mũtumia ũmwe nĩkĩ nĩ tondũ Paulo nĩ amenyete mũndũ gũkorwo na atumia erĩ kana ana kana atano hena mũrigo wĩnaguo ũngĩkorwo wĩ mũritũ na waigĩrĩrwo wa mũtumia wa mbere na wa kerĩ ũcoke ũneo kanitha no ũkue kana ũgũrũke tondũ yothe nĩ mĩrigo. Na rĩu rĩ angĩkorwo Paulo akĩra bishop ndagakorwo na nĩ bishop naigua bishop akĩrwo kana ũcio ũretwo overseer ndagakorwo ena atumia erĩ rĩ Paulo arenda kwĩra Timotheo na Titus ũguo nĩkĩ ndangĩhotanĩria maũndũ nĩ tondũ nĩ aramenya maũndũ macio nĩ mekũritũha na nĩ megũkorwo me maingĩ. Angĩkorwo mũndũ ũcio ũratuĩka mũrori wa kanitha nĩ ekũritũhĩrwo nĩ morĩ ĩ mũndũ ũyũ wa kawaida wamũigĩrĩra atumia ana mũndũ ũyũ wĩ Kiambu ũrendia nyanya hau atĩ tondũ nĩ ahota kuona ciringi 500 agayanie merĩ ma 50 merĩ ma 50 na watimia atĩ metĩkĩrio mathiĩ mageke atĩ mathiĩ magethe mbeca nĩkĩo gũkora atimia nginya rĩngĩ makĩendia mĩrĩ nĩgetha mahote kũrĩa ici ciana kana kũrera ciana icio to nĩ gũthũkia twathũkia nĩ gũthondeka twathondeka kana nĩ gũthũkia tondũ twahe twane mũtumia ũyũ wamũtiga for example nĩ warega kũmũhũnia okorwo nĩ mwena-inĩ wa ũrĩrĩ warega kũmũhenia irio mũtũrĩre thikũ ici no mũritũ reke twarĩrĩrie life ĩrĩa ĩkuo thikũ ici kwĩhumba gũtheri ta rĩu ũguo wĩhumbĩte is very expensive. Ũngĩhumba ũmũthĩ na wĩhumbe rũciũ rĩ, na ũkorwo ndũrĩ na ũhoti kana ndũrĩ na hinya kana mũthuri waku ndangĩhota rĩ, no nginya ũrĩkora nĩ wĩkire ũndũ rĩngĩ ũtagĩrĩire, tondũ okorwo nĩ mawĩra thĩinĩ wa ũcio nĩ wĩra wa thirikari, mawĩra marĩ othe ũguo mawĩra marĩa andũ aingĩ mararuta okorwo nĩ mwena wa Gĩkũyũ rĩ, ona ti kwandĩkwo andũ mandĩkĩtwo. Gathoni arakiugire mũndũ wĩna ũhoti, arauga mũndũ wĩna ũhoti, na no akiuga statement tondũ ndamĩiguire augĩte atĩrĩrĩ, arora ũrĩa Gĩkũyũ-inĩ kũhana rĩ, andũ aingĩ nĩ ta mena ũhoti, arora no tũkĩaria in real sense na kĩhoto, tũtikenda kuga atĩ Gĩkũyũ-inĩ andũ nĩ matongete mũno, aca, andũ marĩ ona thĩna. Ũngĩthiĩ na gũkũ nĩ ũgũkora kũndũ andũ mena thĩna, nĩ ũgũkora kũndũ nginya andũ makĩrĩa irio, tondũ niĩ nĩ njaragia na andũ marĩkia kũnjigua redio-inĩ, nĩ ũgũkora nginya mũndũ ũra strain kũrĩa irio, arakwĩra nginya ndũmĩra ciringi 200 ndĩe, no mũndũ ũcio nĩ mũtumia wĩna mũthuri na ena ciana, no nĩ agĩte nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũndũ ũcio rĩ, kũmwĩra no aigue na ũhoti, no mwĩre na ũhoti na aigue na ũhoti wa ũrĩrĩ, tondũ no mũndũ mũndũ akorwo na stress, Mohoti nĩ maingĩ. No ũkorwo wĩna ũhoti wĩna No woe stress mahiga. Nĩ no ũkorwo wĩna ũhoti wa gũthiĩ ũrĩrĩ. So Nĩguo. wathiĩ gwetha atumia acio na ndũrĩ na ũhoti wa mbeca na kĩrĩ na meciria maku ti stable rĩ, o toguo bishop waigua erwo ndakagerie kana mũrori wa indo cia kanitha rĩ, ndakararie ka mũrori wa indo overseer ũcio rĩ, angĩkorwo overseer ũcio nĩ eherio rĩ, we ũrenda gwĩtwarĩrĩria nĩkĩ? Na njũrie atĩrĩrĩ, rĩu tiga naya matarĩ marathiĩ, tondũ Wambui auga wa gũthiĩ no egũthiĩ, na ũrĩa ũthiaga ndarathiaga nĩ ũndũ wa Gathoni. Aya magĩire ciana, nĩ ngũririe kĩũria kĩu. Mũndũ nĩ agĩire ciana, nĩ onaga mũtumia ũcio wa kerĩ, no mũtumia wa mbere ndoĩ. Rĩu rĩ, tũkĩaria kĩrĩa rĩ kĩ rũrĩrĩ-inĩ, to ũguo araririe nginya arauga kanitha ĩtĩkĩrie rĩ, ũhoro wa kũgĩa ciana rĩ, wa mbere mwana no agĩo tondũ rĩngĩ andũ nĩ mathire monana, no gũtirĩ handũ mekũbangĩte. Ndĩrakwĩra na mũirĩtu no agĩe mwana ona atakũbangĩte kũhika, ũguo no auge no athiĩ na agĩe mwana, na mwana angĩũka rĩ, gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩ advise marute mwana ũcio kana morage mwana ũcio, andũ ma advise gũgĩa mwana ũcio. Mwana ũcio rĩ, arĩkia kũgĩo rĩ, ndũnerwo tũtirĩ hĩndĩ tũngĩ advocate andũ mahikithanio kĩa hinya nĩ ũndũ wa mwana, na andũ arĩa manaingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa mwana. Reke ngwĩre, nĩkĩo ũraigua njũragano nyingĩ cingĩhĩte thĩinĩ wa ihiko tondũ wa kũ give in, tondũ circumstances nĩ cirakũ-force ũgetĩkĩra, tondũ ndagĩa mwana na mũndũ fulani rĩ, no nginya ahikie kana no nginya tũhikanie. So mũkanyitithanio nĩ ũndũ wa mwana, mũtinanyitithanio nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Na nĩho ndĩrenda gũkwĩra kĩhiko-inĩ gĩtikaingĩrio mwana. Tigo force tũraboci, nyita kĩũria gĩakwa mũtungatĩri wega. Kwĩna mũthuri ũthiaga kwĩ mũtumia wa kerĩ nĩ magĩire mwana, ndarathi nĩ gũbocwo, arathi tondũ nĩ amwendete na nĩ endete mũtumia wa mbere, no mũtumia wa mbere ndoĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, athiĩ na mbere na kwĩhitha kana ere mũtumia wa Naguo rĩ, watho nĩ very clear, watho ugĩte wega mũno. Angĩkorwo watho na ndũrauga ũrie mũtumia waku kana nĩ gũthiĩ kũhikania, watho ũrakwĩra atĩrĩrĩ, we wĩna right, ona ndũrabatara kwĩrwo nĩ Gathoni women rep, ndũrabatara kwĩrwo nĩ president. Watho nĩ very clear, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie tiga Christian marriage, tondũ no nginya tũrũmĩrĩre watho. Christian African marriage ndĩrĩetĩkĩria, na no tũcenjirie watho o acio ambunge acio me kũu no mathire, gũtirĩ ndĩ pastor arĩka kĩnyume kĩa watho, tondũ watho nĩ mũhĩtũkie. Watho ũrĩa ugĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwĩkĩte ũhiki wa kanitha-inĩ, gũtirĩ kĩhoto gĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ woe mũtumia ũcio mũikare nake, tondũ ũrahĩtĩria mũtumia ũhikĩtie. Rĩu amũte. Nĩũranyita, tũrarora rĩu watho, to nginya tũkĩrũmĩrĩra watho. Watho wĩkira he mũndũ wothe. Watho ũroiga wega mũno, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrire kwĩyohania, okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na atumia aingĩ rĩ, Watho wa Bibilia rĩu ũcio, tondũ watho wa thirikari nĩ wĩtĩkĩtie. Wa bũrũri ndwĩtĩkĩrĩtie. Watho wa bũrũri nĩ thairi. Thairi ĩrĩa ĩkĩrire, reke twarie kĩhoto rĩ, tondũ na nĩ njũĩ no tũkorwo twĩna mawakiri maratwĩrorera rĩ, na nĩ ngĩthomete watho tondũ nĩ mwandĩke thĩinĩ wa constitution na ĩkĩandĩkĩtwo ũndũ mũndũ angĩhota gũthoma rĩ. Watho ugĩte wega mũno, Christian marriage, Hindu marriage, tuwĩtaga nĩguo wĩtagwo religious Jews, yetĩkĩririe no wambire ũ divorce mũtumia waku ũthiĩ ũrĩa wĩtagwo nĩ customary, customary marriage nĩyo ĩtĩkĩrĩtie mũndũ ena right, no ti kanitha-inĩ. Hau nĩ tũgwĩta wakiri, hau nĩ tũgwĩta wakiri. Wambui tũtanathiĩ mburĩki, tiri ha tũthiĩ mburĩki. Ũhoro ũcio wa ciana na mũndũ gũthiĩ akĩhithaga, ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, ciana icio kana mwana ũcio mwagĩire na mũhiki ũcio rĩ, mwagĩire mũiguithanĩirie, or rather nĩ ndũgũ mwarĩ ikeno-inĩ cianyu, mwana akĩoneka. Mũthuri ũyũ wĩhithaga rĩ, kĩndũ kĩa mbere no ehithe nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. One, he atumia marauga wega mũno kaba mahithwo. Na niĩ he atumia aingĩ mũno mokaga nginya counseling na makanjĩra niĩ kaba mũthuri wakwa atũre ehithĩte no ndakananyonie, ndingĩenda kũmenya. Ũguo hau hekũringana na rĩrĩ, mũikarĩrie waku na mũtumia waku. Angĩkorwo wera mũtumia waku nĩ ũramenya gũcina nyũmba, orage ciana, akue athiĩ, tũra ũmũhithĩte. No angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka thayũ nĩgetha ngoro yaku ĩikarage ĩna thamiri theru, na ũmenyage ũthiaga kũu kuona mwana waku na mũtumia ũyũ nĩoĩ atĩ ona no woe ciana mwana ũcio ũcio wa nanja na ũmũturanĩre na ciana ciaku, the better. Niĩ korwo no njũrio ingiuga atĩrĩrĩ, umĩra ũtheri-inĩ nĩgetha nginya ciana ici ciaku imenyane, kũmenyekage nĩ kũrĩ mwana ũngĩ. Angĩkorwo nĩ mwana ũtũmaga ũtũre nyũmba ĩyo ya mũtumia ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, tafadhali no ũrere mwana waku ũtegũtinda ũgĩthiĩ kũrara kuo, tondũ to nginya mwana ndabatiĩ kuohithanio, toguo pastor arauga. Nĩ kũrĩ right ya mwana ĩtarĩ handũ mũtumia okagĩra. Rera mwana waku, ugage ũrĩmuoyaga weekend ya mbere, nake agaikara nake ya kerĩ, ũkoya ya gatatũ, Na agaikara nake wĩre ya mũtumia kana. waku. Ĩni, nake mũtumia agĩe na mũtwe mwega, amenye o toguo aciarĩte ici, thakame ĩrĩa ĩragera ciana ici nĩ ya mũthuri ũyũ, na gũtirĩ tofauti ya aya aciarĩte na ũrĩa ũngĩ. Akorwo nĩ wendete mũthuri guo, ũreke arere ciana ciake. Wangici, thank you. Ũngĩongerera hau hakĩrĩa rĩ, tondũ tũnyitithanagia ũhiki rĩ, ũhiki nĩ very clear, ũhiki wa kanitha-inĩ nĩ very clear, ndwĩtĩkĩrĩtio kũhikia atumia erĩ. Ĩ wa choose atumia erĩ, nĩ ũthiĩ customary, no ũhiki wathiĩ okorwo nĩ ũhiki wa Christian marriage ũrĩa Ambe ũhĩtũkĩtio, divorce. Ĩhĩ, okorwo nĩ okorwo nĩ ũkĩhikania nĩ ũkoragwo nginya ũtarĩirio ũraingĩra thĩinĩ wa kĩ, nĩkĩ ũrenda gwĩka, na nĩkĩ wĩragwo ndũgateng'erere, na mũndũ ũrĩa wa choose ũmenye ũra choose mũtũrĩre-inĩ waku nĩ life companion, mũndũ mũgũtũrania nake, mũgũkorwo mwĩ one flesh. One flesh nĩ kuga mũreciria ũndũ ũmwe, mĩkĩra yanyu ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kĩndũ kĩmwe, na mũbatiĩ gũkorwo mũmenyete mũreka ũndũ wothe nĩ ũndũ wa kũ raise generation. Nĩguo. Yeah. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere ũrĩa tũrathiĩ na mbere na na kwaranĩria na Bishop Godfrey Migwe na Grace Destiny, no nĩ tũgũcokereria kuga atĩrĩrĩ, tondũ ona acio mahikanĩtie makĩrĩ memokĩte ũhiki marĩ ona ciana rĩ, tũgũikara atĩa ũmũthĩ? Nĩ kũnina ũhinga, na nĩgetha tũrũgame tũtige kwĩhithanĩra, andũ manine ũhinga. Nĩ tũracokereria.